have no nginya korwo wina kauge kau na hindire watuika ati no wahitha riu fairo cia kuri watuika no wacihitha andu mawakaga na iria nguru uria makui na kofiru kira ndirerira muthoni ya gwita kofiru the empty spaces. Yes because people know that how to fill the empty spaces. Gutire horo ugatuika ati horo ni ugakirirwo ona kungithia atia ati cia kwitikario ati tondu itiramenyeka toria mundu muria atiri taruka urio uguo urio uguo agwikarite hau uguo mundu oria atiriri na riu katana manzai mumekaga atia nginya baigathie studio thinashara oigue andu no nginya marie kuu niguo gwitagwo coffee empty spaces. Gutire mundu ungikwira ati akirio ati ati ai andu hau ni ndarigwo by the andu acio mako ni andu anini muno mangikwira ugu aria angi makwiraga ati rweto mundu tou ni hapa na pale yes tarua ne jua akate tukutuku haria kiria haria kibo cia guthie matangi safi ni mitambo ini akamemeka ukamu ingine geto man Simon nina nigeto kata tukihomoka kama nilisaidika. I'm good and I'm doing fine. Na no uti mundu ragia mundu ucio ni ateithikire. Na let me tell you kaundu karia kega na ni ngwiraga kaingi na kaingi menyera kuigaga tumaundu twaku tu private. Watuiga private ria watuiga tumaundu twaku tu private ri ni tutuikaga keriga even in your circles. Tondu ona tari gukiri andu turanagia mekaga ati na mundu ucio muikaranitie nake miaka mugwanja kariga arutaga wira uriku wacoka athikiririo kaigua mundu aigana kau ucio ndigana nake arutaga wira uriku mwacemania ungimuria ndia mundu ucio muri kwandari waigua aiyaga ng'ombe. It's only because they are saying that not because they have facts. No ciona tigwo wira uria urutaga asa wira uria we urutaga ni wira genuine wira legit. Is only that andu cio muceraga nao ri none of them can be your customers. Why shout? Why shout? Tariu ngituika atiriri kata tariu tondu kwe nyumba cigitwo na guku kiria ri na guku Hurlingham na ngindo waciona iria cia massage na extended services. Tariu no thio ugacianirira bypass atuwirage akuria thogori ati makuria ro rutaga ati ndikona spa tirikoragwo na spa na Hurlingham Kilimani. Those are not how atakire customer ati potential customer ni hari atire riri riu utakire homorania wikaga atia wiciragia he mundu agiraga gwa iyo tutiaragia muno ucio ri ndwaiguite aratoni haria roiro borithi hena rori irakorirwo kundu mutitu ikibokorwo no uiyaga marigo gatundu ni tondu ne weige tondu mataramenya niki ureka. And we've got people ni turi andu tondu nature ya wira wao whatever they do nduri handu we ungiingirira so kwa nini ni shida nikishout na ndukana wira to witu ati no tukira mundu ati ni to tubiacara haha na haria utige ndutake ona nguraga atiriri komothi utarathie kuo angekona thina tige komothi utarathie. You get it? No way andu ingi muno you don't know what they do for you. Na ni ataku na they are your friends. Kana kiria mundu ucio endagia we ndungihuthira githe tiguo ndungihuthira kwa indu andu mendagia ringi ni mathaga ma hinya kinya muico etaga kiria mahiga ma goro then why should I come and tell you? No tondu tu in the same sakuna no rona ndiri oho na ndiri osawa ri na wa mbere na ndwe nginya kuria njikaraga na no let me tell you ni hari gitumi kiria gitumaga ringi na ringi wage gutinda gokionia andu gwaku o acio ringi mwaturaga nao ndungimonia gwaku riu no mahoya hoire kirira kuma makoria ng'ania kaikaraga ku tondu thina uria munene unyitite andu ni opening up ucio niguo thina uria mariaga ni umariaga muno watuika ati no ahingukira andu thina ucio ni umariaga muno tondu hau no uri kora ningi andu marugamite wabici-ini gwaku makwire ni KRA urigagwo mokiri ati mamenyire na ni urihaga tiati ndurihaga ni urihaga no ni meritwo thio tuerie kana mundu ucio nekaga atia ni arihaga kana ni arihaga you are getting me ni tondu he mundu nake utuikire ni amenya even some of the businesses that we do ni ukarati cia gutinda ukiaria muno
to kuri andu agita gikoro wa kiritho aguthie kuguthie mbere kugweta ciugo itagirire yes ona ungiria handu tari ungijeta njage guka na ciana ciakwa njuke nugamite uguo ndi mung'ang'a ndige mutumia na nginya ciana ndingiuka nao so no nginya ugaikaraga ugikaga mathabu ona haria ureka atia haria urathie na haria wathie ku present handu hau you have no nginya ukorwo wina kaugi kau na ho hindi watuika ati nwahitha riu fairo ciaku ri watuika nwacihitha andu mawakaga na iria nguru uria makui na kofiru kira ndirerira muthoni ya gwita kofiru the empty spaces because people know that how to fill the empty spaces gutire horo ugatuika ati horo ni ugakirirwo ona kungithia atia ati ciaku itikario ati tondu itiramenyeka toria mundu muri ati taruka urio uguo urio uguo hau ikarite hau uguo mundu oria atiriri na riu katana manzai mumekaga atia nginya baigathie studio thinacara oigue Ndio koigua ho ukipaka nginya koigua maundu ona iyo ni idea na nduru wamenyia wena nduru wamenyia na kumbe idea na ndio idea ringi njega oigue maundu maria andu mangi mamwe mega mamwe moru tondu gutiekirwo andu no nginya marie kuu niguo gwitagwo kufill empty spaces gutire mundu ungikwira ati akirio ati ati ai andu au ni ndarigwo by the andu acio mako ni andu anini muno mangikwira ugu aria angi makwiraga ati rito mundu tou ni hapa na pale taruona ni jua akate tukutuku haria kiria haria kibo cia guthie matangi yari irima riake irima hau ena irima uria guthie matangi ukithie no ukore ikoro ciikiriro sanitizer ona ndi ukumuona hau itire mwe ndana muona itire mwe makigiana na matereva hau ndi muona makigiana na matereva hau na no ngoma cia mundu cia mwira ethondekere kiundu tondu ena fairo iria nguru tondu ndakui wega ni akui na fairo icio nguru nwanyita no thaici ndakui and undu ucio niguo by the no ndakwira let me tell you open your doors kuri andu open ngoro yaku you are finished open your doors even in your homes you are completely finished utaenda ukiendaga na utacho tu ukipiga makelele tondu ti andu othe who you can invite around you tondu kuri andu me iguru riaku me woiru utamenya ndu woiru wana matangenda we wambate kwi methi marenda gukugucia magukinye ningio mendaga ningio ucoke kianda na kwahoteka ri ucoke kianda nginya umakire uika ikuruke there riu no nginya ugie na kindu gitagwo discernment ya kumenya who is supposed to be around you na riria ari around niki mungiaririria niki mungika what is this that you can be able to do no riu ukoraga andu ni amagegania na ndanona Kenya nete andu mahingurite nginya micii kwao coka utura mundu aturaga eriraga ukahingura nginya bio kahingura mucii gwaku wetaga athuri magokaga maiga hau makanyua kanyamu ta Friday kana Saturday kuma muthenya mathaini ma muthenya ni witanaga wacoka korona ni uri mwanake wa kurehe nyama na athuri acio mehihagirie hau ndanona mundu aikwira ndacokire zero mutumia wakwa wetwo ati atwarirwo bururi utoi atwarirwo akigurirwo nyumba agurirwo nyumba kuria ndikio atwarirwo bururi utoi we nawe uturaugaga na ari murata kwanza twariganitio o sauti
refathers anene muno ma WHO koguo yahota kudidimiza kindu gitagwo ruhongeru no horo wigi wa kuhurana na mirimu thiini wa thi na ni wa kimenya ruhongeru no rugikoragwo rukiplay a certain role and a big one by the way so to say gwakinya ni uhoro wa maundu makonainie na mirimu ta mukingo mirimu ta malaria gatagati ka mirimu ingi mingi riu ni makiugite ni mekweheria macoka makauga aracokira riga ningi ni meguskirwo down uteithio ra mateithia Ukraine naguo uri America ikoretwo giteithia Ukraine naguo tondu gwiciria tondu murata Putin ri airaga bururi kauga kunjo ucio niguo wendi wake ka Ukraine akunjo murata wa Putin and that one was expected gatagati ka maundu mangi maingi athiite na mbere acenjetie nginya horo wa mwana gutuika ati ni aciarirwo kou uri andu guku twanona andu mundu ni ohera nda guku athie uciarira na kou nigetha mwana yo citizenship yana kuma bagire muiva you are an immigrant aigire potelea bali ndani hata ukazalie huko ulipata mimba pahali umelidukiwa enda ukazalie huko usikuja kusema unataka kama mukikuyu hapo unakuja kukaleta kusema ati nika US citizen namna gani Hola. Aya wale gaza uno. Na kagora ni ndo munyite balu. Yes. Ni. Ado karako affect muthuri. Ni gatiradi affect hado. Gatiradi affect hado. Ako dola sidani na poro hota. Gatiradi affect. Kana ndona miaka yaku hari othiete ri. Ndirageria kuranya na poro agithia te US nigethagira kana kugatwika US citizen. Angikora akarutite kuko. Kwa angikora akarutite ku. Na ndiraiguire mathina maitu makeriririo ao ai. Ikuri maundu wagirirwo kumarora no marore na ngwingi no riu rungigituika ati bururi ona ni ndi president uriumaga kuria wauma wadungirwo ihu kundu gwitagwo kiria Uganda ugatengera US ugathi ugaciarira kou mwana ucio agatuo ki ati agatuo kou ati agatuika citizen wa kou wadungirwo ihu na guku turukana ugatengera na US ona ni ndi president ni ngurega tondu no amenya ni population muraingihia na wira ucio muturuteira guku kou mwekagira ciiko cia wendo thio ciarire kou na ukazaria huko make your systems work make them work tondu riu andu aria mathiana kou ri tinie nawe tinyira ngerekana nyina wa mburu acha ni aya riu makoo kuria iciriro-ini na aria makona uge ne mundu wina uge nio marathie na ku marateng'era na kou no meka maundu macio David Kigama tukoye maguru uragira ithimu rucine mukanjuria ndaire atia no thina ukuhurira andu thimu ringi rucine ne aringana ne ya tondu wagime ukiria aratangi na wamuhurira riu ukamenya we thirima mutino umurokeire na mundu ukumuragia uraire atia o uguo tu akora ni mutino weka atia we thirima tondu riu kiugo kia mbere ni atiriri wana wekaga ni kuhurira ngugite ni ngugwetha ngugite ni ngukuhurira no tondu akihura ri no tondu akihura ri nweka wega riu ngugaga atiriri na githe ndu akiona uria gwagikara na nona ici ciana twena gucokia thukuru ndo iri gutikire andu othe me mihango-ini ya gucokia ciana thukuru ngwendaga atiriri unjethere miti na nai auso nyongere ne tanda twe ha yuke 14 nigetha riri njokie mundu ugwitwo John thukuru tondu riu ri arendwo 26,000 ni ciarendwo na nguona ingithie henie mwarimu na nuthu ri ni akujoera mwana liguo ukuga ate wakine undo tumete kihinda-ini kia mathiguku na riu no akimenya especially andu aithu wa mushahara ri niguo riu mbeca kuona ringi no mweri wa keri ona ndirakiraga muthuri no ngugaga atiriri ndunyu mwe megarurire ngwa atiriri ona kuria kwanyu ndunginjoera no kono kanyamu kuko tingihoteka tondu January guko gwikumu muno nie kireke njiki oguo
Mitere haha gwikiria mitere we ibange nayo haha tondu riu nayo nguona nigetha na ni ndigone ngiri haha na ni ngihote kwigariura kenjikirie rongora gicio no ngagicokia kwenda ongo twaga ucokeria ngari kwa ekwendaga enana wamurengera iri ona iri ndagicokia raiga thimo iria ire kuo thaici roroka na ndirari gweteka kuria ndoma marona ta we orare Januari nao marare December tiriri reke kwiyoro no ego mundu ucio ni mugetigana mutindatigana thayo by the way kwa andu anyu nio makoragwo marĩ oru biũ na rĩrĩ na arata ao wonaga ona acokaga gũthiĩ kwĩra mũka atĩrĩrĩ ai ũcio ndaigaga nĩ mũrata wakwa na hatirĩ ndangĩgwĩteithĩria no korwo nĩ njohi ngũmwĩraga ngũrĩra nĩ angĩngũrĩire nĩangũrĩra no mbia cia gũcokia mwana thukuru ndangĩngombera na tigũkĩenda ngũkĩendaga he niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũkarera atũmaginya mũkangũmena Nĩgũkomba atĩ tondũ we nĩararire ciake thigũkũ-inĩ tathikĩrĩria ngwĩre reke ngũhe ũhoro acha nikwambie mũndũ akuona rĩngĩ akuona-rĩ mũndũ akuona nĩ kũrĩ andũ maroraga mũndũ ũguo makona hana mbia kana we tatagaga nĩguo ũndũ wa mũthemba rĩu to na agagwĩkĩrĩra value ĩrĩa angĩtua gũgwĩtia exactly akariganĩrwo atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ-rĩ we wendete indo ciaku nĩ gũthira irathira nĩgetha ũhote kũhingithia maũndũ marĩa me mbere yaku ithĩ tiguo ndaramenya ũguo no tondũ nĩarona we ndũraga-rĩ no ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ we ũraruta kũ nĩguo na hĩndĩ ĩyo reke ngũteithie ngwĩre wethete andũ metagwo wa mũnwathi ũti mũndũ takombete na cuma refrigerator acio nĩ ũretha ũkĩmendagĩria tũindo twaku atari indo ciaku ũrendia wĩna kĩake harĩa keno cuma agatũma mũraya ona ndangĩũka we akagũra na thimũ agũkũrĩa na thimũ thimũ nĩcioyaga mirioni thikũ ici ĩgũikio bengi ona korwo nĩtekuoya mirioni angĩkorwo thimũ nĩkũingĩria matatũ katarĩ thĩtiguo kaiciya cianju njabamwĩra nginya atĩa na kũrĩa athi na nĩko ũramwenderia na githĩ gatiumaga matatũ ona angĩgwĩkĩrĩra nginya cia kũruta akwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ndagũikĩria 300 ona nĩndamaka atĩ ndĩciaingĩra ndikuaga nĩikũingĩra nguaga atĩrĩrĩ ndũkĩnengere namba ya mũkaguo nĩgetha ndĩmũikĩrie cia kũruta nĩgetha ndũgakuage atĩrĩrĩ kea ndiagũrire ũrĩa kwagĩrĩire mwacoka mwacemania na mũndũ ona ũgĩkĩtwo maũndũ twaku ũkĩhingia ndaramenya atĩ nĩkea gatĩri gaku ũranyitire ũrendia tondũ wahota gũcokia mwana thukuru na rĩngĩ ona nĩwahota gwĩka nginya gacitoko kuongerera gacitoko gatuka-inĩ gaku ageciria atĩrĩrĩ we wĩ handũ ũringĩte mũkũyũ wĩna mbia wonete handũ ĩni agoka rĩu akũmenyithagia nginya brother ciake rĩu akwĩra atĩrĩrĩ mundu ucio tiga uthoni angigutwara-ri na igutwara uthoni agukohe 2,000 na ngari akaiuga 2,000 mundu ucio tiga uthoni angigutwara-ri keu nĩ gĩko kĩa mũndũ nĩ wambia kũrumwo rĩu keu nĩ gĩko kĩa mũndũ ũgakĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndarĩ hake na nĩwamenya rĩu-rĩ kwaga wagi ndwĩkaga atĩa ndũmenanagĩrwo niĩ ndarĩ hake ndiramũthaithĩra kwĩ ndĩmũturĩrie maru na nĩ ndendaga mbeca cigana ndendaga 24 kuma kũrĩ we na mũndũ ũcio reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndĩramũkomba arũgamĩtie kanta hau nĩ indo arambokera gwake kĩrĩa nduka-inĩ nĩcio arambokera reke ngwĩre ngĩcomoka hau ahire ciringi 500 cia tigiti nyongere ngari yakwa maguta ndamũrona ngari yakwa ngũkĩte nayo ĩtawa ayo matharo na ndĩrenda 24 ta imagine mũndũ tũhũ mũno ndangĩgwĩteithĩria mũndũ tũhũ oria atĩrĩ mũndũ mũrarirwo nake haha-rĩ na nĩtuonete thĩna ũrĩa marĩte-rĩ kaĩ njĩreke thĩna gũthama athamire thĩna ũrĩa ũguo Ngai no amũtunya indo icio aretĩa nacio atũhe hĩndĩ ĩyo ndaramenya atĩrĩrĩ we stock ũyũ ũreka-rĩ kaya gaku kena cuma ũrendeirie karaba arakũrĩha na thimũ mabunwathi owathi akũrĩire kĩa kĩu na thimũ ũcoke ũnjĩre so these are some of the things by the way mahinda-inĩ maya nĩmo mahinda marĩa andũ mahĩtanagia ĩno nĩ mahĩtanagia nginya your brother na your sister ona arataku arĩa mũranyuaga nao na nĩ maragũraga nduĩkaga maexpectaga we okorwo nĩwe safety coach atĩ magwa harĩa mekũrandi harĩ we tondũ nĩ makũgũrĩire wega hingo mwarĩ handũ Ndithemba gũkĩrĩ mũndũ wangũrire Hennessy na ndĩroneka ũkaigua atĩ
Ai muthuri no amenye hida ni hida ria ikeno. Ndaigatiriri. Tweturire. Kaba gweturira. Gweturira tuturia muthuri. Ukamuria atiriri. Acia tunywe ki? Tunywe kaya tutari twanywa. Tunywe konyak. Na sitegwa ndironeka. Na toru guku ni twambiona ni ngiri nyanya ri. Reke tunywe. Yes. We kira nyama ni ngugura. Akagura muciba ngiri inyanya. Na mai. Magutukania. We akagura nyama. Kilo imwe. Na githigero 800. Yes. Githio mwakiria. Mwakiria gukinywa muciba na githio mundu akinuka kwamuka. Githiguo. Yes. Acoke mundu tocia kurokere mweri igiri guko babia kadari na ngiri njega. Ana ngiri thathatũ. Na agũria mũciĩ wa ngiri nyanya. Ona nĩrambia ndigĩkũne. Makunaga na uge mũgwete na thimũ. Ndigĩkũne. Ndwega hingo ya gĩkeno na hingo ya tũracaya no gwĩcaya nĩ ũguo icio nĩguo ũrata. Nĩguo. Rĩu ngũkiugaga atĩrĩrĩ. Kĩmwana gĩkĩ gĩakwa kĩracoka cukuru kũrĩa Mĩrũ. Na ndakora handũ we ũrĩa ndĩrebangĩte ndĩreci ngiri thathatũ. Nĩguo. Ngũragia hihi ũngĩnicoti ũmũthĩ rĩ. Gwĩkinya weekend Friday ona ĩtakinyĩte rĩ. Ũkorwo cigwĩte thimũ-inĩ. Ega de chigwe tha ici. Ndio jigwa. Na tondu mauma na muka hau agĩgũkomba. Muka ndangĩgwĩteithĩria na nyuaga njohi ya ngiri nyanya. Athĩrĩthi gũkũ. Karĩ kĩwĩra ko gatagatĩ ka matũ. Kagumu. Eka kumwĩrago. Kĩmwe ikorobia. Ona ũkĩgithagia mũndũ ndaigithagia ũguo. Aca kũrĩranĩra na gũkenera icio ũkĩigithagia rĩ. Noguo kwĩgithia gĩthemba kĩu. Atĩ ũtuĩke atĩ tũrarĩ nawe. Na ndĩrona ũrĩa ũrahĩndire maĩ. Ihinda rĩu rĩa thigũkũ. Ũretagia indo iria cia gorogoro. Ũcoke ũmũthĩ mweri 3 ũhũrĩre. Ũnjĩre atĩ nĩndĩramenya rũciũ nĩgũcokia ciana thukuru. Handũ haha hĩngĩcanire kidogo. Nĩũkanjĩra kana nĩgũikarĩria na gũikarĩtie na kĩboko ũgĩe mwana. Ũgĩikarĩria na gũikarĩtie na kĩboko. Nĩgetha mwana waku aratuĩka responsibility yakwa gũcoka cukuru gwake nĩ niĩ atĩ nĩwe ndorete igũrũ mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo kwanyoroete ngari ici ciakĩrĩa kehaya. Na ndũngĩoya ngari ĩna mũtwe mwega. We ũroete ngari citarĩ mũtwe mwega. Ngari ĩnyuaga maguta takĩ. Wamenya maũndũ mangĩ mekwenda mũndũ arore. Ũgĩka maũndũ macio mothe ũrekaga hĩndĩ ĩno ya Christmas rĩ na mwaka mwerũ rĩ, tondũ andũ nĩmairũka na ngari cia kehaya rĩ, agĩkaigua mararĩ mambatha rĩ. Gĩtiguo maithe we mũndũ araikama ngurubu cia nyũmba ithe aikia chini ya mnazi. Baithe ena madafu atĩ ionereri once. Acoke ambate na gũkũ kata mũndũ ũcio akwĩre atĩ atũrũgano twa mbia. Atĩ arenda ũmũkombere. Nĩ ũkũmwĩra ũmwĩre rĩu rĩ. Nguaga atĩrĩrĩ mũthuri na ti kwaria ũru tondũ ũkĩrĩ wakinĩ. Mũthuri njiguaga akĩaria gũkũ ma-TV-inĩ wĩtagwo Mwangi wa Equity. Nguaga atĩrĩ wĩna namba ciake. Mwangi gĩkĩruta namba yake kũ? Nguaga atĩrĩrĩ ndũgĩthiĩ kũrĩa gwa K24 mahoe namba ĩ. Mũhũrĩre ũcio ũranjĩra rĩ. Ũmwĩre arĩ we na ti gũkũrua mũthuri. No rĩo arĩ Mombatha ithuĩ tũrarĩ o gũkũ. Na twagire gũthiĩ tondũ twamenyaga Januari harĩ erĩ na cukuru iracokwo. Twagire gũthiĩ tondũ tũtiarĩ mbia. Rĩu we nawe woka rĩu ningĩ gwambia gũtũgia na tũtirĩ mbeca. Nĩ maũndũ mekwenda kũrorwo mũno. No nĩ njugaga atĩ in fact ona he kanyamũ gathiũrũrũkaga kaugaga atĩrĩrĩ ũgĩ ũrĩa mũndũ ũiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũkombera mũndũ mbia rĩ ũcagũre maũndũ maigana merĩ. Kauga atĩrĩrĩ either gũthũkia ndũgũ ya mũndũ ũcio kana gũte mbia icio. Maũndũ merĩ nĩ Ross. Merĩ wakombera mũndũ mbia rĩ ũteaga mbia na ũgate mũrata. Rĩu handũ hande mbeca na nde mũrata rĩ tiga tũikare oro ũguo tondũ ũteaga cierĩ. Njikare na mbia ciakwa na njikare nawe mũrata wakwa. Komba kũngĩ niĩ waimana kũu thata ici atĩ ũke ũrahe ng'ano atĩ ciakĩrĩa rĩ cia thukuru. Ithuĩ tũrathomithia ciana nyingĩ gũkĩra iria wonaga gwitũ mĩciĩ. Ingĩ ciũĩkaine na ingĩ itoĩkaine. Tũrũgano tũu ũroka kũhe rĩu niĩ no njĩre wĩra rĩmwe nĩ gũthomithia ciakwa ku nyũmba atĩa.
kwena school fees urariha na wariha ndungende nginya mpesa jio no kumetharia iyo na ndutharagia iyo utumaga direct kuma bengi yes direct kutoka kwa bank ugatuma mwe kwa mwe thiete nginya thukuru uhoro geka atia ugathira nigetha riri kwa avoid fracas we na bere ithuĩ no igwara tuhana ri ucoke ithuĩ no ithuĩ renda thi ningi tukombere we tuguthomithirie ciaku aja rĩu mbere ũkombeire mũndũ mbia rĩ menya kana nĩ mbeca ũrenda gũte kana nĩ mũrata tondũ ũteaga cierĩ yes iticokaga ũteaga cierĩ na mwenye ikaigua mũndũ akwĩra atĩ mũthuri kwana atĩa hĩndĩ na kaũru kaũndũ kana ihenya by the way kanyitai na nĩ kwendaga ũmenye by the way ũrĩa ũngĩndeithia haha tondũ amina fix nĩkĩ kĩũru ningĩ amina fix by the way reke ngũteithie ngwĩre ndĩrenda 8,000 o rĩu mapiu na nĩ njũĩ we ndũngĩaga mapiu 8,000 only by the way na nĩwona nĩ thaa cigana rĩu nĩ 13 mapiu sincerely speaking ũmũthĩ by the 3 ũtukũ mbeca icio ũkorwo nacio hau ekũruta thaa 3 ũtukũ rĩ nĩ aruta rĩu ĩna thata wanu nĩ aruta rĩu mwĩtanagia mbia icio na mũndũ ũcio nginya mũico ũkamũhe na ũgate ndũgũ ĩyo ũcokaga kwanja ũkamuona yes aikaraga thĩ na agetia mũcuba tata rĩkoragwo na mbia ciaku na mwĩnake agĩkwĩra kariboti gaku no ndĩraririkana tũmaũndũ twaku nĩ gũkũbanga by the end of this week. And I'm telling you, narĩngĩ nĩ mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ agetia mzinga wa Gilbert mũthuri imagine na kũrĩa wĩra ithirĩ ĩngĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩ thĩtiguo agetia mĩtĩ ĩrĩ nena mĩtĩ yaku ĩtano yaku ĩtano ucoke unjire andu ni oru wacha heka mundu na ndakwete uhoro ucio giko he mundu atura na mbeca cia mundu atura na mbia cia mundu by the way muranike katia ningakuriha hindi mwe magitonya thiini wa roko ya na hau hao haria nigetha wone andu ni oru kaba kwa ukombera mundu haya akumenage matonyire na mukomberwo na etagwo mukomberwo na mukombaneri anyita yes kana mukombi na mukombaneri mari hau magĩikara thĩ ona mekwario ĩmwe no ũyũ no ũngĩ mwena ũrĩkũ ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ wa metha makĩaria no aikĩmũranirie reke ngũteithie ngwĩre niĩ maũndũ maku nĩ njĩkaga atĩa no ndĩrarora ndũgecire atĩ ndiririkanaga ndĩraririkana wega mũno koguo wehe omwe tondũ rĩu rĩ rũciũ rũtiũĩ ho wemeri omwe harĩa maũndũ makwa mekũigananĩra ũguo rĩ no indo ciaku gwĩka atĩa ngũkũnengera o hĩndĩ ĩyo mameria ĩrĩ rĩ makĩigua tũmũndũ tũrĩa tũtonyanaga tũgĩtanaga ciugo ici cia eni na man's best friend ranyita na mucingo gikaja ukiguthithia ugicomorwo ranyita wacomorwo rĩrĩa wacomorirwo rĩ othe makĩrwo na reni chini ranyita kila mtu lala chini maigĩra rĩrĩa maigĩrire na gũkũ rungu rwa metha rĩ ũyũ arutire mĩtĩ 5 mũkomberwo kana mũkombi akĩruta mĩtĩ 5 akĩnyita ũyũ ũngĩ guoko akĩmũnengera ngiri ciake kana iria mũkombeire ajeka atia muthuri we rungu wa metha marĩ rungu rwa metha ajeka atia muthuri akirie moko mũhuko akĩruta ngiri 5 no ciarĩ nacio akĩmũnyita guoko wanyita akĩmũnyita kĩ guoko akĩmũigĩrĩra mbia icio meito nayo rĩ na githĩ ndĩonora kũrathiĩ na mbere gũkũ rungu na githĩ ti o marĩ erĩ mambe mahũrwo bara matarĩ mona marĩ o erĩ na ngiri icio 5 rĩ ciathiĩrĩire moko-inĩ mao ma mwene angĩoka maũndũ me sawa tigo kwanyu no kĩrĩrĩmbĩ kũrĩa kwanyu wanjĩrĩ ikaraga njunja kana njĩrĩ ikaraga kana ndũrathambirio tuko ndithamĩte nĩ ndiakwĩrĩte nĩ ndenda kũikania na kũu tene ithano na nyina mbũrũ niĩ ndenda kũikania na kũu nĩ ndiakwĩrĩte kwa nyina mbũrũ mũndũ aumaga kwao gakinya rami ũgĩthiĩ koguo ũkamenya wathiĩ tondũ ndiĩ nangire ngĩona atĩ ũrĩa gwitũ kũhana rĩ ndacoka njoe ningĩ mũtumia tũrĩtukũraga ona kũu kĩanda rĩ Uno ate mũrĩthiaga gũtiga ngari bara nĩ ndamũtĩra njete nĩwanyita nĩ ũrĩa ndonete rĩ wetagwo Tabitha rĩ arĩ wa Juja Farm arĩ wa Juja Farm nĩ tũtiamenyanĩte nawe arĩ wa Juja Farm rĩrĩa andwarire rĩ
akijira turaingirira haria ri ona haria hatonyagirwo yes haha iguru Juja town ni ngona coka mondo bangi cibakuaga ngona ruta ruhiu ilo no kai kai igaraga ku Lete mamega die ngeke orocio ngamwira atiriri no mutia ri kinya thimu yes twaigigira hanini ri ngimwira ni reke njike atia ndonya hanini hau thiini njohore njao reke njuge twerigani ile uri ya mwizo no jigwa ni anenehire muno ucio David ucio eni agithire kuria nja wa bururi ni kuria mabururi maria manja agituika mundu munene na riu dikio uria no ndiciragia ni ahikirio ni muthungu na ninja ngicoka tondu ndukigiritio ri uhoti wa mundu rugire uhoti wa mundu ri wa gwika atia wa kuhikia mutumia wake riri na ohoti ndi naguo uria we mutino watake koya mukiiginda riu uria uhete kiraro ri ndakwa chance yo no ona ndi ndiramuhota akarigwo riu uthi wingire mundu gwika ati akeigire honge wake